rege gaidi na gutukwira ni thegio muno ni undu uri ukoretwo ikaranĩtie na ithuĩ kuri inyuĩ othe mũratutumĩra SMS inyuĩ othe mũratutumĩra Twitter na Facebook tumwire thegio muno ni undu wa gukorwo mũikaranĩtie na ithuĩ haha tabarĩra-inĩ no ya Kimũrĩ twina njamba ya wĩra na Kimũrĩ nĩ gĩakanire mwaki gĩkĩ nĩ gĩakanire gĩkĩ na horo itherũ na aikone hindi wahingũrĩra Inoro thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ thĩinĩ wa Inoro TV twina Joseph Mathai na akiuma kĩama kĩa Jubilee na nĩ kanjũ ya Africa anakorwo thĩinĩ wa Council of African Political Parties na tũkũmũria mũgaro wa ciama iria ingĩ thĩinĩ wa Africa atĩ ciama thĩinĩ wa Kenya nĩ centered na individual style and money gũtirĩ mũndũ ngĩa ũngĩambĩria kĩama Kenya mũndũ gĩcoka ĩkamerio nĩ iria ingĩ na atĩ gĩtonga kĩu kĩaritaya kĩama gĩgakua horo ũcio ũgathire na mũndũ ũngĩ rĩu tũkũria tũgakinya atĩ tũgĩa na ciama ta Republican kana kĩama kĩa Democratic Party thĩinĩ wa America twĩna Mobi Ng'aru mũmbunge thĩinĩ wa mbunge ya East Africa Legislative Assembly twĩna ndagĩtarĩ Thuo Mathenge na nĩ ũmwe wa arĩa mararũĩra gĩtĩ kĩa governor kũrĩa Nyĩrĩ na kĩama kĩa Jubilee Party na nyende wa ODM nawe wa wagweta Jubilee ukaririkana kugweta gutikagĩa na confusion nyende wa ODM Mobi Ng'aru nĩ wa ODM ona kodwa akirugama na gĩtĩ nĩndĩrafikiria election gucoka thĩinĩ wa ya mũndũ etekeretio gwitũ nĩ kũrĩ term limit mũndũ acokaga warĩkia mĩaka 10 ndũngĩcoka rĩngĩ ũkaritaya rĩu maiko tũrĩ o hau rĩ hena kĩũria kĩrorio ũngĩrora mbara ya 2013 ũrĩa yathire andũ moigaga gũtiarũirwo no kwĩna andũ meciragia kana monaga nĩ kwarũirwo tondũ mbara yatwarirwo thĩinĩ wa social media na ikĩrũo mũno igũrũ rĩgiĩ na yarĩ nene mũno na ndionete ona cio ciama igwĩka ũrakora hi mũthuri ta ũyũ Mũthua wa Mathenge kana andũ arĩa angĩ ũgakora kwĩna mbara nene mũno irathiĩ na mbere rĩu tiga gũkũ rũgongo thĩinĩ wa andũ arĩa mararũa ũgakora mũndũ ena tũgui twake thĩinĩ wa WhatsApp group ĩno ararĩkithia mũndũ ũrĩa akasikithia arĩa angĩ ena WhatsApp group na ĩkoragwo yandĩkĩrwo nĩ wega twĩre anake anini atĩrĩrĩ nĩ gwĩka maũndũ marĩa mothe ũngĩka thĩinĩ wa mĩtambo no hihi watho no ũrĩ gũkinyĩra handũ mũndũ no ahote kwandĩka wakiri no wehi ndũngĩhota rĩu tũkũria kĩũria gĩkĩ mũthuriti Joseph Mathai Jubilee nĩ harĩirie gũkamemerekia gĩthurano kĩao tũroiga atĩrĩrĩ moimĩrĩra manyu kuma matũra manyu rĩ mwĩna njĩra yanyu ya gũkorwo mũkĩrora ũrĩa gĩthurano gĩakorwo gĩgĩthiĩ na mbere kana mũgakorwo mũkĩdepend na IEBC kĩrĩa kĩnene tũrakinyitania na nginya kĩrĩa kĩnene waria ũhoro wa ithurano ũgakĩaria gĩkĩ twerekeire wena twarĩkia nomination rĩu ona tũgĩetha kana nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩnene reke tuge atĩrĩrĩ ithuĩ twamũkanagio na andũ arĩa tũcindanaga nao na kwenda kũrũmĩrĩra watho ũhoro wa gũ-create parallel tallying center ona nĩ mũgarũ na watho koguo mũtirĩ na njuge atĩrĩrĩ no mwĩkĩre yanyu riko na kũu na mumenye ona mũngĩmemerekia ndĩrĩ na mũrũgamo na watho tondũ waiga mbara ya 2013 nĩ yarũirwo na he kĩndũ kĩngĩ ngwenda ona inyuĩ nginya mũrore nyamũ ciĩtagwo opinion polls thĩinĩ wa AU Commission ya ũhoro wa ithurano nĩ tũmĩonete ta ĩmwe ya indo iria ihũthĩkaga kuonia na kuhana ta gũtũma meciria ma raia ya bũrũri ũyũ ĩcirie nĩ ng'ani ũgũcinda magakiriĩti mũndũ na makamũcindithia gĩthurano nĩgetha moimĩrĩra magakorwo me raithi kũregana namo na ngwĩciria hau nĩ tũkoretwo tũkĩaria ta mwena witũ tukiuga nginya no nginya kũgĩe na watho wa kũregulate andũ acio ithuĩ tugĩte atĩrĩrĩ tũronire mbara gũkũ street na gũcinwo kwa indo na ngaheha njũru mũno andũ makiuga IEBC ĩcenjio no ona yacenjio ona ũmũthĩ no tũraigua andũ mathiĩ mĩcemanio-inĩ magĩikia ciugo nditũ ingĩhotomia gĩthurano kĩa ũma na ũigĩrĩrĩku niĩ ndeciria haha andũ othe rĩrĩa tũraria nĩ tũramakio mũno nĩ thayũ na rũciũ rwa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na tũririkane ithurano ikoragwo nĩ gũcagũra nũ ũgũikarĩra kĩbara atwarithie bũrũri wa Kenya na mbere mĩaka 5 koguo ngĩcina ngari ĩyo ĩtagwo Kenya wĩona ngari ya gũtwarithia andũ gũkorwo wĩ nayo na nĩkĩo ndoiga
murigo ni munene muno he ciama muno makiria ici nene ta giki kia Mobi kia ODM na Jubilee kana tuge murengo wa NASA na CORD na Jubilee ati no nginya twaririe nyanake citu na mbeu njithi muno makiria nigetha uhoro wa gukorwo ati hena maundu meri maya magututongoria uhoro wa umundu na uhoro wa kwenda bururi wa mundu nigetha siasa itikae gukorwo ihetukite igakinya ati handu no tuhinyaniririe na turweta bururi na muno makiria thina uyu riu ta hau agweta uthiite ugathie nginya maodini riu Kenya bururi uyu o mundu atwikire wangania ati warugama hwaria wi kundu ta Kiambu gukaira uyu wangania kana uyu ni wangania gwiciria tungihunjia thayo ucio ni wega ta ciama na njokie kiuria kiria uririe kia mbere ithuĩ tukarumirira uria watho wa ithurano ugite na uria watho wa bururi uyu ugite nigetha tutikanagie kiundu tuonire guku 207 andu magithie kiama-ini kia ona ni moe mundu uria wina hinya wa gutangatha ithurano ni munene wa ruhonge rwa ithurano magatangatha figures ciao iria ingituma nginya bururi uyu wakane koguo gwiciria andu othe ni mekwenda mahinyiririo otoria turonere America gugithie na mbere mundu akorio kiuria direct ni andu akwandikithia mohoro kana ni akarugama na maumirira magithurano na hihi ri ni urona we ukirora kuma hanene tondu gukire na ngeige majetie riu kuma kiama giki kia Jubilee magathi ciama ici ingi no macuhiriire igoti ya mundu gwetwo Uhuru Kenyatta ati onongoro tutire Jubilee ri ati muthuri uria no turionake kuguo kona hena differences nene muno na inyue yenyewe no inyu mucokete mukaruta branches ya ciama ingi o murio Jubilee uguo mwe Jubilee ciama ici ciothe ri mukaruta honge ingi nyingi na goko andu macuhirire nie nguga ni tuonete maundu maingi na tukaigua no jenga ndirona wetongera akara andu makiuga ni marakwenda na ni megukunyita mba no mukiugite ati acio angi mero na kayo kanene ati mundu wothe utari Jubilee tiwan ndagatinde na kuja agithie akihuha birithia ya tuji maundu ni haria kana producer itu ni agutwekerera he maundu maingi muno mathiete na mbere na no nyende urie andu aria macaguraga mutongoria na aria mene members ya kiama giake ni hakoragwo na variance kuri ona andu matakoragwo na kiama na ni makoragwo magikenio ni utongoria wa mutongoria ucio koguo ri tukikuhumbira ndeto ati ni tondu ni turaiguo ni andu aingi aria maragia Gikuyu cira wa muru ucirwo tawa mwega gutire mundu ungitikira guthierwo ugo-ini atare we arerora hau ugocio ndatabaririo ni mundu gwitwo uyu ri ni uratwarana na uria ndirona gugu gutari ugukorwo utari na unit however small irakurorera gwaku uria kurathie na mbere ri ucio ti undu wa kawaida na nduonekaga na ona mabururi bari othiete kurora uri observer tondu na nini thiete observer vision icio kiama kana ni SDP kana ni Labour kana ni Republican yokuria murethio na ANC ni makoragwo na unity yao irageria kumenya kiria kirathie na mbere na ngurehe very close 2013 ithurano ciathie result ciumite national ni ciakinyire handu ikirugama ta mathaa mana okay igekwama result igeikara bodi-ini cinainage koinaina na gutire iracenjia mathaa mana matano riu ri ndikwenda gucoka kuria tondu ni kuhingura no twende ucoke aca ni ndigucoka ngwirire na ninde kuririkanagia maita maingi nikimuri no ni ndiendaga gukuririkania maita maingi ati nie ona ndikimuri wira wakwa ti kumudia mwaki mwira wakwa ria munene guku ni gucokia thayo na gutake responsibility uguo mathai uhoro wa kwira andu ati inyue mutigakorwo na kindu kingi tiga gweterera iria igatangathwo haria iyo ri riu no hihi tondu raria
aurariria andu a ruriri rwitu ni alright no ni gwenda kumera in black and white makinyonaga gutiekagwo guo ona nyue no ona nyue no muhaka mukorwo na unit somewhere era monitor uria ithurano irathi rekendekie gugu renda kuga tallying center ya nyunogi tallying center ito ona the body in 2002 higwera kanu ya ikirioja twari na tallying center ya na Nuona kumwena tallying center no muhaka establish he handu mwana establish kiuria kiu kuma atiriri na ngwire undu umwe mutigututhie rogo aya ri mutigututhie rogo nituguka hau andu a ODM na ndakena muno tondu riu ni eyumiria wega wega kwarite itikiarite nja haria warugagira icio cia rugamite ri andu aku matioya ate ni kuruga warugagira konengi na twaumira haha radio-ini ni ngukwira imwe yaku yari hana iri enge yari hana na iri enge yari hana koguo urauga kwari na nyungu cia gukundu ciao na ni ngukwira haria ciari no njugire tondu ni ndiokire kumudia mwaki ndiokire gukorwo riu ndiwitikitie mena nikuhitha acokie kiu no igua atiriri ndungimudia mwaki ucoke warikia kumudia ukoga andu gukite kumudia mwaki oithirie na uguo riu ni utuikire master wa kumudia ugacoka ukoga ndukumudia na no wega turoiga atiriri gutire na nikio ndimetire ya riko ana hau riko-ini no ugie na ona ya riko kwanyu no muririkane bururi uyu wakanagio mwaki ni maundu ta macio na nitukwenda riu tuone diplomacy ya mheshimiwa agitara nginya andu a murengo wao akimera maundu macio maroiga paralelo nitegega korwo ligo ati nginya no etangathe president ndingihoteka na niguo ndirenda kwarĩria andũ aitũ ngoiga atĩrĩrĩ gũtirĩ gũtangatha ndoiga no mũhaka na unit ya kũrora ndũkĩreke ndĩkio response ngoiga atĩrĩrĩ to niĩ ithuĩ nĩguo tũranyita atĩ magakorwo nginya na handũ harĩa magatangathĩra andũ na ma MCA na kĩ paralelo tuge atĩrĩrĩ agent gĩthurano-inĩ atwaragwo harĩa ceceni-inĩ ya kũhũrĩra kura nĩgetha maumĩrĩra marĩa moneka agacaina na akauga niguo gwathie na mbere nigetha resource icio kiambatio igathie ciambatite kurora no murore ore kurathie no uhoro wa gutangathaga guku king'ang'a-ini riarite ati ni mugakorwo na IBC yanyu uhoro ucio ni ukubatara twirire haha kana ni uhoro wa ma nigetha tumenye ka tugeterera kura iria igakorwo ciumite matangatho maria magakorwo maumite gwi chairman we mwenyewe kana kwanyu atiriri ukirorera yes riu ukirugama yes ati daimono cia 2013 ndire kuraya no igwa okay mate ne kihariri kwera uginya sabaga ne cia nyitithanitio kwina gacagaca nyingi na riu we ukigocaka kuria rugongo no akorire ni wenjerwo thiini wa account ni atia kwagirire gwikwo ati kugie na waragania Michael togu kwatuika ni waraga ito ndo kwatuika ati omuvi kiama gake magakorwo na gatura ginya 2002 whether ndo gakorwo na tallying center yaku kuria county ya Nyeri wa mbere njega ndito ihura na mubi na mathai ithurano ciagirire kwanjia hindi ya nomination nigetha nomination eko in a free and a fair process yarikia gwikwo guo ri ona andu matikani tallying centers cia gutarikana kiria kingi because the elections has already started ikajia na njira ya ki yagirire wakeri ithurano cia kinya cia mwisho ri nigutige kugia kuri andu mena tallying station ciao tondu watari gugakinya we ugage atiri ndi na MP 500 na ABC ndirira iratangatha koguo hau niho harogeka atia ikajia mundu akiuga ati ena tallying center ya kurangira kura ciake tallying center wa ihura ya kurangira kura ri ne polling station yuri na agent nyine gako na agent yakwa na kahinda gaka ri ndigetikira gwiko gwendekitwo hindi wengi ni IBC agikoro riu ri gwiciria maiko o tukiaragia maundu maya ri hari kiuria hi IBC ikwenda ngayumire tondu ona hata ya gwetwa atiri kira tumakinya uigwe dagitari mheshimiwa aroiga atiri we etikiti IBC yori nio yamwikire ukumania
ikicenjania mbica maundu macio mothe koguo ena ciuria kira kiratuma ningi uigue muthi akiuga ri auga ni ati hare handu kura ciakinye ni igikira igithie toro igicoka mathaa riu ri IBC hano nginyagia ituike credible yumire na ituike atiriri ni ukagĩa na waragania harĩ ũhoro wa kuumĩrĩra kana kĩgĩenda tarring center yaku amũbinari angĩ tũgakĩringithania. Reke ngũcokerie hau araiga atĩ mũndũ ena agent na niĩ ndirauga ũhoro wa kĩama ĩnĩ nĩ arũgamĩte na nĩ ũĩ ũhoro wa agent ona niĩ nĩ njũĩ ona Maathai nĩ ũĩ agent cia mũndũ rĩ tutirauga atĩ no ũndũ wa coalitions presidential vote candidate no korwo tangĩakia gavana wa gwake rĩ mena andũ erĩ atatũ ona okorwo harĩ na wa Jubilee harĩ ũngĩ ũkũrũgama na kĩ na independent na kĩama kĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe na tallying center yake rĩ na kwanekwo ũguo rĩ na nĩ gwĩkagwo rĩ agents ciakwa rĩ makagũrwo nĩ agents cia Maathai reke ngũrĩkĩrie kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe na yake mũtiga kũrora harĩa igũrũ na niĩ ngwaria na experience ĩyo ya mwena ũrĩa ndĩnaguo na ndũgamĩrĩire ithurano at national level andũ akwa rĩ no process ĩyo nĩ thiaga nginya mathaa 24 kuma rĩrĩa maingĩrire hingo ĩno mũranogerera rĩ hagoka chief agent wa mwena ũyũ ũngĩ akera andũ akwa nĩ kwenda kana thuo nĩ tuge nĩ tũtware haha thĩ nĩguo andũ mahote ku understand wodi akerwo atĩrĩrĩ nĩ kwenda gũthiĩ kũhurũka no mbere yo thiĩ rĩ ũkĩmenya haha ũgũtiga hatarĩ mũndũ ĩcainĩra haha nĩguo kũngĩtua gũtangathwo ũtarĩ ho rĩ wĩke atĩa sometimes ĩkoragwo as innocent as that rĩrĩa rĩngĩ rĩ nĩ agent yakwa ngori yaku atĩrĩrĩ mũrarĩhwo mbeca cigana nĩ njenga ũkauga tũrarĩhwo 5,000 o 5,000 tuĩ reke ngũrĩhe 10 ũthiĩ ũkahurũke nĩ ngũkũrorera nĩ gwĩkagwo ũguo athiĩ rĩ ũyũ nake mũmũgũri rĩ akaga tondũ nĩ akĩgũrire mũndũ na ehera rĩ agatiki kura agatiki nĩkĩo ũiguaga polling station imwe arĩa maikirie kura ona nĩ aingĩ kũrĩ arĩa registered voters rĩu ndĩrenda kũmũrehe to that level nĩguo tũtige kũharanĩra kĩ o harĩa igũrũ confusion ĩyo yaumĩra haha igũrũ njenga-rĩ haha thĩ rĩ nĩyo yambataga ĩgokethũkĩtie nginya kũrĩa igũrũ na nĩkĩo kĩama kĩmĩkaga sure atĩ haku harĩa center wĩna mũndũ ũrakũrorera na mũndũ ũcio ndangĩtuĩka kĩ compromised na nĩ matuĩkaga compromised wathiĩ harĩa kĩrĩa county level nake ũcio rĩ ndakae gũkorwo mũndũ wa mũmbinakie na mũhuko mũritũ athiĩ form icio iguaga form 36 B form that icio nĩcio ndĩranjia ũhoro wacio no rĩu tondũ gũtirĩ na thaa nocio nĩ wĩra wa ABC wa gũtarĩria rĩ nĩkĩo ndĩrera ndugu wangu atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũhĩtie nĩ kwĩra andũ ũhoro wa kĩ wa harĩa igũrũ tukaga kumera ati thina wambagĩrĩria kũ harĩa gĩtina we ũrũgamĩte ta kansũra kana ũrĩ wa ODM kana ũrĩ wa Jubilee kana ũrĩ wa mashinani na whatever else ũgĩe na tallying center harĩa ũrerwo polling station ya ward ya gwaku rĩ harĩa rĩ hena unit ĩyo rĩ polling station rĩ ĩna rainia na andũ aku kura nĩ ciaringana nĩguo ithiũka haha ward rĩ iringane tondũ thĩna ũcio umaga harĩa thĩ ũkambata nginya koguo cigĩcoka mũno ti nyinyi kana nyingĩ mũtaratara ũcio nĩguo mwega wa gũtarĩria raia nĩ ingĩuga kaũndũ maiko hena kaũndũ karoka atĩrĩrĩ atĩ ũngĩrora siasa ya bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũgũkora kũrĩa ODM rĩ is strong rĩngĩ gũtirĩ na ODM gũtirĩ na Jubilee kwena kuo tutho wa Jubilee ODM ndĩrĩ gũkerĩkana atĩrĩrĩ hau naho nĩ hekagwo ungumania tondũ harĩa kĩama nakĩo gĩtutho gĩkaga ũrĩa kĩreka tondũ nake observer ona nĩ akũhũrwo ya kara nĩamwĩre koguo nĩ akũringwo na nĩ akũingatwo kũu na thĩinĩ wa itũra rĩu rĩ kura igĩcoka igakĩihũrĩrĩrio nĩ atĩ kũngĩkwo tondũ hihi Maathai yoige mekũrangĩra tutho wa mũthamaki
ni ndinogo ndukajugura nekere kana ndiraheana we mukurangira kwanyu na are mwena wa ODM kana mwena wa Nasari na nimekwenda kurangira kura ciao ati hitu githige thurano ri andu marenda kurangira ciao itikayu nigwenda kuga atiriri wa ihura na tondu tugire ha twina bururi we mbere muno makiria training ya agents ni very important no andu aingi mathiaga githurano gia kinya magathie kurogota andu hau buroti mataramenya wewe mungetho ati we mundu uria watuo agent ati githurano kiu ti complete gitari na agent gitari na observer tondu andu aya hihi marekithia ithurano mokire wira umatuke maheo mushara no umenye we mundu wetwo agent ukoragwo we mundu very partisan interest yaku ibataire gukorwo ya candidate kana kiama kirugamiriire nigetha kaundu gothe kangikorwo ni karoneka gatarathi wega no urugamie githurano kiu nginya uiganire na tigani undu tutari na mathaa na nitungionania ati nginya haria observer abataire gukorwo ikarite abataire gukorwo akiona mundu akiingira no ri ukahetwo maratathi nginya haria riumira nigetha gutikae kugia na mutukanio hau gatagati now observers na nikyo turoiga honge iria cia the yothe ta hindi ino ni mabataire moke ma apply bururi uyu matuike observers nigetha ma make sure ni twagia na githurano githeru ati we twerwo niwe governor wa Nyeri tugagu support 100% nigetha kioneki kiu ina kio ohote gugitwarithia na mbere koguo njuge atiriri debate yo twinayo haha muno makiria ya gutheria mutaratara wothe wa githurano ni bataire yoererwo netwarwo level wengi nigetha nginya IEBC kiandikithia regulations cia iria ravanga na mitaratara iria ravanga ehe muno hinya uhoro wa gutrain mundu wetagwo agent tondu angikorwo mundu ucio ni akeheria maitho make ni tarifari here mwe gukoragwo ni arigwo ni ate gwathie agathio haria touchline akariria mundu uria wetagwo linesman akamwira nie kuringana haria ngurugamite ndona hathio na nona tondu aya ni andu marashindana na gutiri ungiaga kukinya uri ungi kana ehithiire uri ungi nigetha ria mwisho waingirio bao igire kwemwe ugathie ukatikira kucenjania uri ungi koguo njuge hakwa atiriri ithue hindi ria twetirio memorandum kuria kamiti-ini ria rari kuo ya Kiraitu na Orengo he maundu na ithu twatwarire maria tungienda kuoneka magicenjio bururi-ini uyu na ni wonete ithue nginya hindi ria kurandikithagio andu akura ta kiama tukandika irwa ria kuga tune turona ta gutarathi wega migaire-ini ya BVR na maundu ta macio tondu kiama nikio gitagwo thiini wa umubango wa ithurano the primary stakeholder na nikyo turoiga atiri tutikwenda andu megukira turenda mundu ta Mumbi mundu ta Dr. Thuo na andu aria angi mena experience nginya ya nja ya bururi uyu ya kumenya ati no turehe githurano kiega bururi-ini uyu witu nigetha mundu agithie bara akaiguaga ni atherete no uhoro ucio wanjagia wa ihura na kwamba kuhe watho gitio na kuhe honge iria ihetwo ni watho wira wa kuruta ithurano no tutingituika ati he kiama kimwe kana murengo umwe wa siasa handu ha gutwara solution ciao wira wao hindi ciothe ni ng'ang'aine gutiretania andu aria mararuta wira gutinda makiuga nginya matari na point kana evidence ati githurano anga ni kirenda kuiyo gutinda makiigirira na matuhuhu gwiciria maundu macio nao atongoria no nginya makinye kiwango gia kuga atiriri reke tutuike diplomat tocio Mumbi aroiga matire-initwo ati hindi ciothe we kimuri giake uria haria hingo ciothe no urirugaga wona mukanda uria ndio tokirire muno ena kiugo ugire na maikonto gukinyukia ikinya abe no turiuria Maathai na Mumbi kana nimetikirite githurano kia mweri wa 8 hari coalition icio cia tukumure kiure kiu hena kaugo ugire na ndona Mumbi aina inia kioko ate Jubilee ne kahota githurano good no ugithia he Jubilee ri nie no ndaigwa ngihea gukuria atiriri when you rona toka he nomination certificate good na waimuoge ka na waimuoge ugathie ko wa mbere nyambe njokie kiuria kia Njenga niye tikuheo ngaheo nomination ni kiama niye ni kuhota ngahota kuma polling station ward kuhota kana kuruwira kuhota thuritwo ni andu kuma polling station nyambe njokerio na kiama kia Jubilee ngatho muno tondu Central Province
kuratuikire mufuta wothe agathiaga polling station yake agakora register ya ABC hau agakora gwake futi na kibande giake kana kindu gitagwo voters card kana akoda na voters card agathi na kibande giake akarwo thini wa computer akafuta koguo gutiri andu makaruta andu kuma polling station ino matware polling station ire niĩ ndĩ na confidence ati nĩ ndutĩte wĩra kundu gwĩtagwo Nyeri County andu makahanyona create mawĩra maingĩ mũno tondu njenga thĩinĩ wa Nyeri andu aria mateithĩtie Nyeri yagĩte gatuĩka namba 47 no kanitha ĩkoretwo ĩrũgamĩte na Nyeri tondu thĩinĩ wa Nyeri andu aria mandĩkĩte andu aingĩ mũno thĩinĩ wa Nyeri nĩ kanitha ĩkandĩka andu 5,000 namba igĩrĩ kũrĩ kwandĩkana ĩtagwo Bradgate Pottery Industries ya Dr. Thugo Mathengi ĩrĩha ĩkandĩka ciana cia Nyeri anake na airĩtu 2,600 namba ithatũ kũrĩ kwandĩkana nĩ county government kanitha namba ĩmwe Thugo namba igĩrĩ county government namba ithatũ no agĩrĩirwo kuwa rĩ governor wa Nyeri nĩ mũreka wega nĩ kũmũhe airtime eke campaign na which is okay no nĩ kĩũria tũrĩ nĩ kĩega no nĩ gwenda kuga atĩrĩrĩ Ndiritu na mundu gwetwo Njenga riria mwatwita haha ri ona nie no thurwo ingiruta record yakwa tu ya miaka 5 yala ri ungimaka muno na ni turaje jurano no ni njui atiriri ku andu aria magathura ri matigakorwo makiaria rugeria koguo muka elevate debate ino tukaga guthie county na muka elevate tukaga kwaria uhoro wa kiama kimwe gituminye giki tariu ri mubango-ini witu wa kiama ri reke njuge uguo tondu ni undu twaritie kiama-ini ri ona andu aria maroima zone iria ire cia kiama gitu ri andu aria me mashinani ri magerie kurehe andu to national level magihota kwaria na mundu uthuritwo Nyeri na kiama kia Jubilee urionaga mundu wa Nyeri tatari enemy no anyita niguo mundu wa kuma mwena uria ri no yuri moka manyitanire bururi maurehe tu another level wakwo ureho tu another level mundu umete Rift Valley ri atige guthii kurehe tundu twana kuria kwao marahitanirie na ng'ania ni undu wa ng'ombe maraiyanire manure andu makuhota kuoya Rift Valley na maundu mayo mega moru mutikarehe odiemu mao na ari angi kuria mundu aimire mutikarehe maundu manyu moru mugerie gwetha andu maguka na level marehe to national level. Let me give an example. Kuria ndiri kuria EAC ri twathire turi andu a opposition kuma guku ni wona no umuthi uyu nene njue president ni uyu uguo wira uria timu itu imurutĩire iruteire bururi wa Kenya mukariganirwo ati wa kiama giki na gicire ko gutire mundu uthiaga akari uhoro wa kiama kiao noguo niguo turoria ciama Maathai kuria kwanyu Nyeri na Murang'a na kuria kungi mutiguke kurehe andu marirumanaga bunge no haro na waria me kuria twina kiama gitu atu acio magerie gutigwo oku bakiye ndoro ku niguo bururi uhone tondu bururi witu nduri urahona warora social media bara iria kwe cia andu a miaka 20 uria ari mugikuyu ukarigwo riu uyu ni mugikuyu kuri Thuo Mathenge na mumbi a marathi kurora miaka 60 ni tuhote kwira andu aitu kuria mari elevate debate ya ciama manerehe ati moka bunge is a national thing ati gutire mundu kamera andu a Nyeri atumia kwanyu ni mahoranaga na andu akwanyu Kiambu ni ciothe you know we remove debate at that level hari kaundu nguritio kiuria na tukuragia kiuria uhoro wa Jubilee ati ni kahotana mbere nigetha uthii thabari no mwaka ugie na kindu gitagwo witikio confidence witikio wakwa thiini wa ngoro yakwa ri Jubilee ni kahotana na Uhuru Muigai wa Kenyatta agakorwo ario president wa Kenya na witikio wakwa ni kuga ndi na witikio cio ri nie ndirarutira kiama kia Jubilee wira na ngoro yakwa yothe na indo ciakwa na kiria kingi nigetha kahotana nake mumbi ararutira NASA kodi
ODM ci hamwe no nyinge muno yakugania muno akarutira wira nigetha magakinya na matuke namba igire na tondu kutigatuka namba igire tugutire namba igire mheshimiwa mpito kwa hebu kareke deki mukahota mukahota ni undu wake tondu ungirora kindu kia mbere ndamba kugweta haha uria njutite wira wakwa na ngatuika namba igire kuri kwandikana thiini wa Nyeri county government igatuika namba ithatu nayo Jubilee Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Ruto mathondekete mawira magathondeka industry makarehe reri magathondeka mabarabara kinya gugacenjia kuria thiini wa counties ukonaga village handu hatari na maramu meho ukonaga thiini wa village handu hatari na thitima ciekuo tadu magekirwo thitima kuma Central Province Nyanza na Uhuru ndacaguraga kana Nyanza no cio wagiro no koro uri wira wa thirikari ucio ni wira wa thirikari na thirikari na nyagiro no ko thirikari ria ekuo koguo nao mangiingira mawira maria magiro kurutwo no nginya maruto hindi yo njenga makaigira ni magakora twaruta wira oria mwakorire macio mwoereire marerire na barabara mare government of coalition niguo ndiroiga njenga na mutiareki ndarekirie ya kare guthira gutiri mundu extend ukamenya gogo wagereirwo ni gukorwo wi governor o ati miaka 5 yathira tariu miaka 5 yakwa yathira ingiaga gucoka bunge ya Arusha ndakinyia hau urio ngiagoka nakio oerere haha na nikio ndiroria atiriri na gitio athikiriria na we andu aria turanja gikuyu gwende kuga atiriri example no mheshimiwa araheana ya kanitha na andu ake 2,500 agana ungiwe na 1,100 tariu niere de wa Nyeri ni undu ni kuo maitwari ungirora population ya Nyeri population ndiaja ohoro wa registered voters tondu hari registered voters na hari ke population ukeni ohoro wa andu 2,500 actually ni kurumora aruma andu acio tondu population yako ni makiria ya andu ngirora statistics hari riria njirigite kurora ni andu marakuhiriria 700 2,200 ni wega ni ugeretie tondu hari division ndureke ngurekerie ni ugeretie tondu andu acio magire o handu na uri hokasi magekuregana ni makiria ma 5,000 you know ni to elevate debate ate woka county ya Kiambu no menye Kiambu ndari o munene tondu ndari mea wakuo wa mbere mutumia no ndarora kanjo ya thikari ni kanyamu kanini within the bigger county government so mathai mwitikire andu othe kuria mari ona kuria kiama gitukire solid mundu atige guka kurehe data yo haha wona wamirehere na registered voters rio marakinyire 19,000 thiini wa Kenya ese 19,000 kindu takeguo mundu uri Nyanza agiuga kambuni yake tangi itakugweta maritwa nayo nirandikire andu 5,000 ucio arehwo ni bunge itu mwena wa uria nake thuo kena andu 2,500 tondu ni mwokire national debate mugiuka ukiaria horo wa nuthu ya aria nie njandikite ndikuroraga uguo ngoria uyu ni aria aragia ngiaria you know this is where I am ndirona mundu wetwo mathai ndona oinainitie kuguru he undu urakuhia hia ndauga atiriri ndata kioria orira no tukumuga ndiguga atiriri na no wega uguo turaigua debate igithie tondu no ni tukire haha twina agenda nene muno ya mehaririria ma ciama na guthii uguo na ithurano ciothe na ndikuona ona hena uru mundu nake akariria andu ake tondu nikio mumwitire county mutire muramu introduce ta at any other level uguo nake akionoka mweke mundu county yake kuria Nyeri no njuge na itekumwaririria ati o mundu nake rimwe ni aigagirira personal record yake nigetha andu mameurie itungikimutua giti kiu kingi no nie ndinoka kumuhurira ndebe kuria ka Nyeri na Ndarwa Murang'a nie ndinoka kwaria icio nie njukire kuga atiriri ati gaka ni kamweke kanene muno tugithie na mbere ta bururi wa Kenya
na turirikane kwina thirikari ingĩ icio cia county na nikio urona kumwe ukaigwa guthiete wega na kuria kungi gutirathie wega ni undu wa quality ya atongoria aria marekirwo ite-ini ni andu na njoke njuge muingi witu wa Kenya uria wina kura andu acio milioni 19 wa gweta rimwe ni turiganagirwo ni responsibility yao tukageria o kuturaga tublemaga atongoria aria mekuria iguru either national county constituency ona rimwe tugeciria murigo wa muico ukuigirirwo MCA no twariria andu aitu na utumere uhoro wa kwendia wiathi waku na kwendia wiathi waku na kuneo kindu kinini hau tutiganieta ni hakwa njugaga ati responsibility yo tutigatiga kumeaririria tondu no tuthie tukwite ngoro muno tungiaria uhoro wa event icio ikwaragio ni mweshimiwa Mumbi tondu no iregeria kuhuthika no ni tuwe gwe kundu tungigweta ndana guku ikamba mundu wikiveti kinene muno ndari akinya bunge na no jokeria andu gicigo kiu ngatho muno tondu ni mathia aria mwico makeyuria atiriri ukiingiria mutongoria giti-ini weri lengo yaku ikoragwo ya ati no uthie thibitari ria i hau itagwo dispensary urumitwo ni nyoka uthondekerwo hau mwana waku tonginya umurute haho mutware private no athomere thukuru yo i hau hakuhi nawe koguo gwiciria riu tukiaria uhoro wa githurano tutikaiginoage he handu twagweta my agent eke tucoke tuthie kwivota twiurie atiriri akuite murigo uigana atia ciande-ini ciake ahana muhuri wa kura tondu nake angikaremwo ni guthutukania na guthurania mundu uria ungimutwara miaka 5 ciringi icio 20 kana 50 kana igana ekuneo nake ekwimiria na kigokora miaka na in fact ciugo icio cia muheshimiwa ni ati we agura ki thina na mundu uria ingiria giti-ini ndari handu agakorwo akimurora ati akoiga ni wanjagurie nigetha tukinyukie twambiririe kuga na cio honge especially mwena wa voter education tondu hau naho ni turiganagirwo koguo ta kiama ciama ni igeragia no ni tui IBC na capacity nene muno na partners ya itware meguku bururi-ini uyu tumaririe meke voter education ati otore twerirwo ati kulipa ushuru ni kulipa uhuru ni gweke ni gwetha wiathi waku na andu makiambiriria kwijivunia ati ona we urihite VAT ni uraigwa ni barabara uraka kana ni thibitari wekira dawa nake wewe muhuri kura ingitwe gukwariria direct wewe na murigo munene muno tondu magutire mundu uri wahetukira haria bunge akaingira akoiga we neme mubunge wakuna ani kurehwa rehagu gutire mugavana no mwere waingira ati akahetukira hau county agathoma county assembly anga county government of Nyeri akaingira atumagwo kuu ni raia riu mumenye atiriri ciugo icio cia muheshimiwa itikae kukamurira mukorwo mwagura thina wa miaka 5 hena kiuria na gikino tugucoka turie Mubingaru ni mukahota githurano kiria kinene ithuiri ona horo cio riria mukuwaragiriria ngwiciria nirio Njenga onire ndainainia kuguru tondu githurano gitithimagwo emotions githurano ni kura itaragwo mwena kura cia kuigana githurano ni kura ciikaga atia itaragwo ti negene riria mungimake ni tuwe kuri andu mamekaga inegene ria andu 10 riu mungithima inegene muhithitwe ri no mwiciagia mwena uria wina andu 10 no uyu andu 10 na kumbe mwena uria wina andu umwe na mwena uyu andu angi 10 njugi atiriri gwiciria ni muritweta king'ang'a kingi gia kuria kana no tucindane no ithui twi focused na agenda iria tweririe andu a Kenya na no njuge he maundu maingi muno na ite kindu mangirwo ni meranirwo na ni mahingite woneka ta wina wagagu atugaikana abothikiririe thiete hau tondu naguo giki ni kimuri ndungiuka kuheana anja cia yes na no tondu muthikiriria nake ahingurite matu na agakura maitho nigetha aigue waiga uguo niki ngoiga atiriri muthungu ni oiga atiriri na ciugo icio ni we undauragira ati people no ma doubt uri oroiga people can doubt what you say but they cannot doubt what you do kogwa ko hevara akoro matanete ciekuo ikuo akoro barabara ni njake akoro laptop ni ciaheanirwo akoro gitiri ni ugacirite onawe wi muregi no umenye urarega nigetha ikorwo ni political aigwa tauga riu thiete kuga atiriri nie ndarora scorecard out of 10
no menye ndungi makirwo githurano ni mundu uria muracindana ndoire ithu turakuria ta riu wewe mwenyewe ndarora scorecard ni mandingi gukorwo 10 over 10 no mungitwe nae niire ya Matiang'i ndo amiona no tukorwo turugamite na tugacoka tukauga atiriri ni njugire ukiambiriria ati gutiri mundu thiini wa bururi uyu kuma riria twaheirwo wiyathi uri waingira utongoria-ini atacaguritwo na ni ndirahe muingi wa Kenya gitio tondu uguo ndagitari oiga haha akorwo ni president na deputy wake na thirikari ino ikuo ya Jubilee gutiri handu matathiite kona cia bururi uyu na mahitia maria magikorwo mahititio ni meragwo ni andu a mung'ethaniro no kaigua nginya muthamaki wa bururi uyu ni athie handu uga ni tuwe area fulani tutikoretwo tukiperform toria kwagiriire no ndakwira kenda iria ya Matiang'i ni ndirona twinayo na tondu mweri 8 ndiri kuraihuri ithuĩ ni tuguthie na mbere na kwiyendithiriria na kuga maundu maria twikite kuri andu a Kenya nigetha muthenya ucio tondu niguo wa kigeranio ri mundu okiraga nie ndu twariaga ngwaci muthenya ucio tondu tuganeire munyaka na ugakorwo wi calm na wi compost ugathii na niko turoiga atiriri andu aria mahetwo rutha ni watho rwa gwikithia ithurano tukamahe kamweke matunengere utongoria tondu muririkane it is not just complete at the top kwina level nyingi muno kwina mbia nyingi muno irathie guku county-ini na ni mwikire wega ni gwita mundu urenda giti kia governor nigetha andu a Kenya mamenye ati gutire handu tutarathima angikorwo mundu uria wa bunge ya county assembly ndakamenya wira wake wa guthie kurora indo ciake irahuthika ni agakorwo agwithitie muingi nigetha urie mubi nigetha acokie horo wa ODM tugetiri tondu ni kurikia turarikia no nyende nyongerere kaundu kanini kurigana uria Maathai yoiga Maathai agweta uria Jubilee ikite uhoro wa mabarabara uhoro wa kiria kingi na kuria turathie kundu gwitagwo county ri turenda andu othe aria mararugama na mumenye giti kia governor ni kia bata muno turenda andu othe aria marathie kuria county mundu agoka koiga atiriri njikite o jikaraga ko na ndutaga wira wake kuthini wake wa ground nigetha thurwo giti giake kia governor na kuonacho no ri turoiga atiriri Uhuru ekite o ageka o ithu tutiraria ngano cia marimu turaria uria Uhuru ekite na ni muigwa ndoiga horo wa Nyeri ndiraria uria njikite kundu gwitagwo ki Nyeri na nikio ndiroiga nie itakurugamira handu hangi Nyeri joye Jubilee niwe kahota na tukahota na Uhuru ndaga ko continue ari president wa Kenya wa muico tondu ndahota kugirio riu turiki ni kurikia turaria ni gutiha no ni ndipiri tondu gakiuma nja horo tondu ona we ndu kona mundu ageta mugwi nibaje kumwira boruga wa muico ni kwenda Jubilee atiriri gikaro giki ni kiega muno na toguo mumbi aragweta maundu mega muno tuote gwiciria atiriri andu aria makoima kuria thiini wa constituencies magiuka National Assembly magiuka Senate guthurwo andu aria makuhota guka guku aria debatable andu knowledgeable andu maramenya uria mareka no ni tutige guthiaga kuoyaga andu tondu mundu ni arugamire giti kia MP na maundu maria marekwo bunge ri ni tofauti na maria marekwo ni MCA kuria andu magacaguraga mundu na makiria Central Province ni tutigagwo na thutha muno tugacagura mundu uria ukuhota guthie ku articulate issues kuria bunge tugacagura mundu ukuhota kuheana maundu ma bururi maundu ma county thiini wa giti gia Central Province murero ati o mundu ahingura handu area nene ucio no muoyaga mutienda guthura mundu uthire thukuru kindu kia mbere aria mathuragwo uguo ri andu aria magire guthurwo uguo governors matiagire gukorwo mari ateti governors are supposed to be managers magire gukorwo mari managers nigetha makahota ku manage ki resources no mundu witagwo MP nitwagire guthura mundu uramenya watho thondekagwo uramenya githomo akinyiti haha mundu witagwo senator twagire guthura mundu uramenya githomo akinyiti haha including the MCAs no tuthure mundu ungihota gutwara maundu maitu no ukihota kwaragia arugama tukamuigua bunge no ti mundu agathuragwo bunge agaikaraga miaka 5 ndari aria agacoka na mbeca iria heirwo agathurwo ringi turacokia county tunatuge turacokia
Mount Kenya region na thutha tuthure andu ega magutuka ma MP magutuka senator na o governor tukaroraga aria managers no ti andu a siasa ndari MP ati ni gwenda giti ya governor ndari senator ndenda giti kia governor acio magire gucoka bunge na macoke senate. Madam Ngaro hekiuria urorira no tugukuria ringi nirona ni mukahota githurano kia mweri wena gucokia kiuria kiu na mithece itatu. Wa mbere gucokia ta Mumbi wa Ng'aru wa kuma Thika unyite hau. Wa keri gucokia ta Mumbi wa ODM unyite hau. Gucokia kiuria kiu ta Mumbi ni Gikuyu. Hatire na confusion ni ndegweta. Uhoro wa mani atiriri na kou njari uria mundu araigua ri kiama kia Jubilee na president matikahota na raundi ya mbere. Nĩ very likely gũgathiĩ runoff. Okay? Na gwathio runoff rĩ rĩu ũnjĩtĩkĩria njanjie ta Mumbi Mũgĩkũyũ. Runoff rĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa rũrĩrĩ rwitũ rũtwarithĩtie unity ya bũrũri ũyũ rĩ tondũ ti inclusive rĩ andũ arĩa angĩ othe makongana na kura igathiĩ mwena wakwa wa wana. Ũguo nĩguo kũrĩ. Wa mũico mũndũ ũgwĩtwo Njenga nĩ atĩ no hoe Ngai mũno, hoe Ngai mũno hatarĩ kũiya na hatarĩ kĩ ithurano ciĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire atĩ ũrĩa ũkũhota kana nĩ raundi ya mbere kana nĩ raundi ya kerĩ ikorwo ciumĩrĩte na njĩra ya ũma ĩno theri gũtigathiĩ kũgĩa na ũkarabati ũrĩa wĩkagwo. Yumĩre atĩ ũrĩa wahotwo rĩ nĩakoimĩra ageithio ũrĩa wamũhota bũrũri ũgĩe na thayũ. Kĩrĩa gĩatũma njuge nĩ ngwaria ta Mumbi Mũgĩkũyũ rĩ mwena ũrĩa tũkoragwo rĩ tũrĩ anini mũno na koguo nĩ ngethaga mũno mũnene wakwa wa kĩama kana nĩwe presidential candidate kana tiwe niĩ no nyende akorwo arĩ we mũno atĩ nĩwe presidential candidate tondũ no nĩ ngũmũkuhĩrĩria na ndĩmwĩrage atĩrĩrĩ ũtũraga ũhunjagia ũhoro wa inclusivity ona kũrĩa ũtarĩ na kura ona warĩa no andũ aku. Nĩ ngwenda gũkorwo ho ngamũririkanagia ũguo tondũ nĩ twaragia. Wa mũico ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ũthamaki ndũrĩ tyranny of numbers. Ndũrĩ tyranny of kĩ? Ndũrĩ tyranny of numbers. Haha ndinaigua mũndũ ũkuga nĩ wa ndini ĩngĩ tũrĩ akristiano ithuothe. Ũkristiano Bible ĩrĩa tũthomaga rĩ kũrĩ mũndũ wahotire jeshi ya andũ 30,000 na andũ 100 matatũ nĩ ũthomete hau. Rĩu rĩ ibuku rĩa Ngai rĩgatwĩra atĩrĩrĩ mothamaki ma gũkũ thĩ mothe nĩ make na kana ũrĩa kĩ endaga ekwenda. Koguo niĩ ngarĩkia kuuga atĩ no hoe Ngai Ngai atũne mũtongoria ũkũhota kũrora mũico wa bũrũri andũ othe auge nĩ yake. Na gĩtũmi gĩa kwaria ũhoro wa inclusivity na economy ya bũrũri rĩ 2007 rĩ nĩguo tũthiĩ ithurano cia 2007 rĩ ũngĩthiĩ ũrore data ya Kenya rĩ GDP ya Kenya rĩ yakũraga na almost 8%. Ndikwenda kũũria tondũ njũĩ ũguo nĩguo yarĩ. GDP ĩyo bwana Njenga rĩ Januari ya 2008 yaikũrũkire ĩkĩenda gũcoka minus nĩ ũndũ wa kwaga kũgĩa gwĩkĩra maũndũ marĩa marĩ priority ma kũiguithania bũrũri tiga biacara tiga kĩ tiga biacara tiga rami tiga maũndũ marĩa mangĩ mekĩtwo andũ mambĩrĩrie kũigua atĩ we are all a part of tiko we ũnjĩrage ndiwe ũnjĩrage atĩrĩrĩ ũranjĩra ndũraigua atĩa let
Kenyans feel mudo hariari kana ne turukana kana neko. Let me tell you Jenga, ndirarorire mbica de Kigali twana tukuwetwo na gari cia Red Cross na guku gwetagwo Baringo Tiati ne insecurity reke andu ako gutiramakania ni arurire ruriku maigwe ne marafiro thirikari ciondo warami ciondo wake warami. That feeling ya we are part of it. Jega tonde gutiri hari ne muraga ya madana njira ingiwe mukirere no kiuria kinene muno ni atiriri ni ati o tugithiaga uguo ri na nwagweta NASA na nwari horo wa NASA no ithu tukirora na kabiru karia turarora nako kana ithu twija tukirora thiini ri turona ta ukona NASA kahinda isaikuhe icio ne tondu nikyo ndenda tuke gushokerie Jenga ne mwekete ne muretithia ati mungiokaine mu ODM NASA ri ekuo na ndakwira atiriri no tumia andu aria makoragwo maria mwena witu tuko makofaindire out andu acio ri ne manyitanite na makunyitana ginya muisho ginya ke muisho ne joe andu kuma kwa mathai marageria jucini ate niguo gukomera gia ndungania ni aroima ni turacetie ngauna ni tuhandite ithege maundu macio mothe ndirenda gukwira atiriri ure marageria gukinyira ri kana nini kana ni uri ungi mamenyage mundu ucio muthenya ariuma haria gatagati ka andu acio angi ni agakorwo na hinya murito muno wa kuiguithia region iria oimite one ati ndaguritwo kugurwo ni was kuri kuracirio I'm telling you katiriri mundu gakenegene muno ati ni turakuya mathaa na tuge mubi onake ni angiatwira ati andu a ODM ni moe akoti mundu wao gutire NASA otore maugire githurano kiu agweta ore economy yaguire maugire no fulani gutire na peace koguo economy ritiaguire ni undu ungire aguire ni undu wa kumunyareri na maundu mahana ta macio na number 2 ona ni aremo ona ni wewe gutwara yaku mundu oguo tondu naguo ni gucokia turacokia twacoka tukoiga ati ni aremo ne kuga ni magacinda githurano ajia kwaria horo wa runoff oni mabangire yo na ithu tubangite gucinda githurano giki na namba nyingaingi ukira ile ciariho ni undu wa maundu maria mekitwo na mundu ndakae kuga bara ndiramata tondu bara na uhoro wa infrastructure nicio irehaga maundu macio mangi mothe na uhoro wa ugitiri ni ugacirite bururi uyu uria tungienda kuga ni atiriri Jenga thina uria wi mwena uyu na ni ngenirio ni mumbi tondu we ugire ni wa ODM ona NASA yo ndaramitambura tondu ni oi coalition yakwa ndigacuga ndiramitambura ati mundu uria marumagirira hinyai ona kunyitana ndiramwonire na gikuyu ndaraji koguo njuge atiriri waihura gitiriha ithuĩ turauga kwarite twina confidence ati andu a Kenya mahetwo kamweke ni makarugama moige Jubilee ni rutite wira mwega president yarikie na tuthie na mbere na bururi no horo wa gwaka thayo andu matigecirie kwi mithingi iratigwo na thutha ati no barabara irakwo ithuĩ gutire mwena wa mwena ati inclusivity ungigwa mundu akiaria horo wa inclusivity no urore nginya cabinet uri hana na kuria kugiria kuhana no ucio ni rugano runyititwo ni andu aria tucindanaga nao makigeria kurakaria andu kona bari cia bururi uyu no ngwirire undu umwe andu no makararia uria uroiga no matingikararia uria urekika andu marona gicagi kiao ni marona ina tongere tukinyiri hau muthuriti mathai soka tuigue mwiso pioro tondu no nginya tume mundu gwitwo Karo Kamagwanja no nginya turikie tabarira ye guga ni thengio muno ndandu ni makenio muno ni njure yako muno marauga ngeno yako ugaga njire yako na te waga kuhakara ngineti
tondu niĩ nyendaga gũikara ndĩ original genuine mũndũ umĩte Nyĩrĩ ikaraga Nyĩrĩ wĩra Nyĩrĩ organic niĩ kwenda nduge nĩ ndacokia ngatho mũno na njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa Kĩmũrĩ njokerie Njenga ngatho mũno njokerie mũndũ gwĩtagwo Ndiritu Waihũra ngatho mũno na njokerie Inoro ngatho mũno rĩrĩ hamwe rĩothe ona njokerie MD wa gũkũ ngatho mũno ona njokerie Dr. Macharia ngatho mũno nĩ kũheanaga chance ya maũndũ maya andũ magakorwo makĩarĩria nyũmba yao ya mũmbi njokie ngatho tondũ tũkire gũkũ tũrĩ ithuothe ndacokeria mũmbi ngatho mũno nĩ kuona mũmbi rĩ ona athiĩ na kũu athiaga gũtũtahĩra nĩgetha tũrehere ndathiaga gũikare na kũu athiaga gũtwethera kanyamũ kanini agacoka mwena ũyũ mũtumia mũgĩ tondũ mũmbi aheo mũcara rĩ ndatwaraga Nyanza okaga kũndũ gwĩtagwo Thĩka akagũrĩra andũ cai kũu Thĩka koguo athiĩ na mbere gũtũtahĩra no thirikari no itũ niĩ mũico ngwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Dr. Thuo Mathenge nyumĩte Nyeri County na ndacokia ngatho na njũrie andũ othe a Nyĩrĩ makoimĩra hĩndĩ ya nomination moimĩre marĩ hamwe othe na nĩ ngũria Maathai arĩ haha mathiĩ marie na Secretary General Tuju mũthenya ũcio wa nomination thĩinĩ wa Central Province ĩkĩrwo mũthenya mwega ũrĩa ũtarĩ wa wĩra kana akorwo ti ũguo rĩ tondũ ithuĩ twĩna thirikari rĩ gwĩkĩrwo public holiday nĩgetha gũkorwo kwĩna nomination gũkũ na kũrĩa kũu wa mũico nĩ ngũmoria atĩrĩrĩ moimĩra marĩ hamwe othe rĩ makanominate Dr. Thuo Mathenge kũmũria na gĩtĩo okorwo nĩ possible program ĩno rĩ yanyu ya Kĩmũrĩ nĩ njega mũno korwo no mũhote gwĩka program ici county mũgathiĩ mũkauga ta wiki ĩno ĩngĩ ĩroka rĩ mũthamie mũtware Mũrang'a nĩguo andũ arĩa othe maroka kũrũgama kũu tuge gavana mũndũ ũyũ identifyĩte magoka program ĩrĩkũ ĩyo mũkarĩkia kũu mũgathiĩ Nyandarua nĩguo acio nao a Nyandarua magoka na ũguo nĩ gũgũteithia mĩbango ĩyo ũyũ okari rĩmwe rĩ nake ũrĩa marabingana nake akauga nĩ mũretirengania mũtima kũrĩ andũ marokete ingĩ gũkũ nĩ wega mũno mũmĩtware kũrĩa andũ marĩ na nĩguo hingo ĩyo rĩ mũndũ ahote kwĩyaria ũrĩa gwĩkĩra andũ ao wa mũico please mwathiĩ kũu mũhimize atĩ andũ kũu marute andũ thĩ arĩa megũka gũteithia acokia ũhoro wa inclusivity ũyũ acokia uga atĩrĩrĩ ona mwaga kuga ĩrĩho the truth is ndĩraiguĩka na kũu nja ngũria atĩrĩrĩ korwo andũ arĩa moimire na gũkũ nĩ mahotaga gũteithia president mbara cia na gũkũ igũrũ ĩyo ũraigua ndĩraiguĩka ndĩkĩiguĩkaga no rĩu tondũ nao mathire magĩtuĩka inward ngapuĩka atĩa ĩkaiguĩka Asante sana na nĩnjũĩ Maathai tu hena kĩũria kĩmwe ndona haha gĩkĩũria atĩ andũ arĩa mekorwo marĩ a independent PNU na DP na ciama iria ingĩ rĩ nĩ maramũkĩrwo nĩ Jubilee kana independent atĩa andũ arĩa maroiga atĩrĩrĩ ndĩrarũgama gĩcigo kĩa mbunge kĩna na kĩama kĩna no nda support president gĩkano iguĩte andũ acio meku reke tuge atĩrĩrĩ Waihũra independent ndakoragwo na kĩama angĩmenyeka ena kĩama ndangĩtwo independent tucoke tuge maũndũ macio mangĩ wanjũria nĩ political process neo kahinda-inĩ gaka ndingĩhota gũcokia atĩrĩrĩ tũrore mawoni ma eroreri mũthenya wa ũmũthĩ Kĩmũrĩ-inĩ na mũkoretwo mũgĩtwandĩkĩra mũno na tũkamũcokeria ngatho mũno rĩrĩa mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ mũthuri ũranjĩrire rĩu ona nĩ tũratũmire atĩ acenjie mathaa make nĩ tondũ ndangiuma nyũmba atarĩkanĩtie na Kĩmũrĩ na akinya wabici maũndũ mangĩ mambe mayo harĩ ũngĩ nake atĩ nĩ aracenjirie mathaa make ma kũrĩa ararĩa gatagatĩ-inĩ ga thaa ithatũ na thaa ithano acoka wĩra nĩguo rorere Kĩmũrĩ andũ aingĩ nĩ matwandĩkĩire mũthenya ũmũthĩ twĩna Baba Njau akauga atĩ njũrĩria wakiri wa Raila okay Mũmbi nĩatwĩre nĩ atĩ ahotete gwĩka eta mũthemba wa ODM kũrehe ũrũmwe thĩinĩ wa NASA kana akĩaria maũndũ macio
Sami wa Samtech oraga koreka njokie niki na ni birorio ni matha Sami wa Samtech nake akauga ni urona ta mukuhota uguo arauga kana makaumira bara makiugaga nikiayuo gucia ni mobiaroria Kamara wa Dava kauga jegana ihura geithikai na mugeithie ageni na tumere Uplands me hamwe muno ni mamwiroreire muno na makauga ati thĩinĩ wa Uplands marahoya ati ithurano cikorwo cia thayo